Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Itha ici ciothe mwaitha nĩ ndaciona ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya akorwo nĩ hau niĩ ndio mbere ĩnginyũkĩtie njerekeire matu-inĩ tigoi mwarie aria ndeto na tunua inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka mũkĩaria ũtheru mũharagia na tũnua mũkĩaria wendo mũharagia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ hutatĩrai maya mothe marĩ thĩ na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ mũtiganĩrie aria ndeto maragie itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe mwĩ thĩinĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo mũno ũrĩ ũndũ kĩaga. Maũndũ ma thĩ ndingĩmacũthĩrĩria ona ndingĩmehoka ndĩ rũgendo-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩ ũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho wega tũrũme. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Andũ acio akwa, o acio metanagio na rĩĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia mahoe, o na marongorie ũthiũ wakwa, na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩngaigua ndĩ o kũu igũrũ, na nĩngohanĩra mehia mao, o naguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki 1 mweri wa 8 Theophilus Church Njetha-inĩ nĩ ĩragwĩtĩra mahoya ma o mweri kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthiri, tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩ thengio nĩ kũririkana anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ kuohora andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũgitĩra andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũmaririkana. Nĩ thengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na ma na roho. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici. Ciũmbe ici ikaina na ikoiga, ti itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũũru ũrĩa ũkoragwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha. Makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Tũtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ, arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũũtherie na thakame ya Jesu Kristo. Oroho tũhoe Ngai akorwo akũũhonia. Nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Na arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru, rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa roho mũtheru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru. Oroho tũkorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ, thamaki wa roho na wa mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop John Gĩthiri. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka, ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twoiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ, tondũ ithuĩ tũrĩ akuĩra mũtharaba igũrũ. Ta rora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa 8 kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩyo Shilo, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa ndĩnyihĩtie mũno Ngai wa igũrũ, ngĩhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ngai wa maithe maitũ nĩndagwĩtigĩra. We nĩwe ũbangaga wĩra, we nĩwe ũbangaga mĩthenya, we nĩwe ũkinyanagĩria mahinda na mathaa. Ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra o na atĩa, ũtatwaranĩte hamwe na ithuĩ na ũtakoretwo wĩ Ngai witũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai, na ndahoya ũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ waku, kĩgongona-inĩ gĩaku, o na kũrĩ andũ aku arĩa arĩ wĩra wa moko maku. Njiguĩrĩra tha Mwathani, nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩra thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩtherie na yamũre, tondũ ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ Caitani, ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Mũcukani ndangĩtiria thakame ĩno, tondũ nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Mĩĩrĩ ĩno itũ mĩthambie no mĩtherie na thakame theru ya Gatũrũme, nĩgetha tũgacĩre na tũikare tũrĩ atheru kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega. Tondũ ti itherũ nĩ wetĩkĩra gũtũhe ihinda rĩngĩ, onokorwo nĩ ithaa rĩmwe kana nĩ ndagĩka ĩmwe, nĩ thengiũ gũkorwo ũtũhete ndagĩka ĩno gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengiũ nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ aya ũtuĩte itugĩ cia wĩra waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngai na tondũ twĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ, tũteithie tũhĩtũke kĩgeranio. Ndũkareke twage kũingĩra ngari-inĩ iria ciĩ citũ, ndũkareke twage gũkindĩria kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩ gitũ, ndũkareke Ngai kĩgongona kĩa ma ta ũrĩa warĩtie na iroto na cioneki, tũrũre tũgĩetha ngari ya kũingĩra. Ndũkareke tuume kũrĩa kũrĩ ũtugi waku, ndũkareke tuume kũrĩa kũrĩ wega waku. Jehova, tũthiĩ nja ya mahoya, tũthiĩ nja ya itũũra, o na tũthiĩ nja ya bũrũri tũgathĩnĩke. Ngai waria na mũgambo mũnene, andũ aya maikare thĩinĩ wa harĩa marĩ nyũmba, maikare thĩinĩ wa kiugo gĩaku, maikare thĩinĩ wa mahoya-inĩ, na matikagage ngari iria irĩ nja ũrĩa cigana. Na tondũ wĩ Ngai na nĩ ũguũragia maũndũ marĩa ũrenda kũguũrĩria andũ aku, ndũkae kũhitha ndundu ũndũ-inĩ o na ũrĩkũ. Jehova, kũrĩa ũgũtũkaania nĩ tũgũkaanĩka, kũrĩa ũgũtũgereria nĩ tũkũgera. No nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ Ngai witũ. No ndagũthaitha ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ Caitani. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ maũndũ ma thĩ. Ndũkae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ ikeno cia thĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, twĩ moko-inĩ maku. Twĩ moko-inĩ maku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũigua tha. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ ndakwambararia mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai ti itherũ, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mahinda-inĩ mothe. Rũa mbaara ciakwa ciothe na ũhootane. Tũma hĩtũke kĩgeranio gĩaku Ngai. Ndũkareke ngwe kĩgeranio tondũ kĩgeranio nĩ gĩkũgeranio. Na gĩgũkorwo gĩ gĩa kũgeria andũ aya atheru. Gĩgũkorwo gĩ gĩa kũgeria andũ aya ũthurĩte. Angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno, angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa finance, angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte ma mĩciĩ yao. No ndathaithanĩrĩra ngoro cia athuri aya na atumia, Jehova kũgwa kĩgerio nĩ kũhingĩrĩrio nja ya itũũra, na rĩu Ngai nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na wĩra mũritũ ũrutĩkĩte thĩinĩ witũ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Mwathani. Ndũkae kũreka tũgwe kĩgeranio o na kĩrĩkũ. Hema-inĩ ĩrabatarania andũ mahĩtũkĩte kĩgeranio, no twĩrĩte tũtonye thĩinĩ wa hema. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkareke athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, arĩa marĩ a kĩgongona gĩa Theophilus Church, arĩa marĩ a kĩgongona gĩa Theophilus TV, Jehova ndũkareke hagĩe o na ũmwe ũkũgwa kĩgeranio. Nĩ tondũ wee wĩtagwo Ngai. Nĩ ndanyiha mũno, o na niĩ ndũkareke ngwe kĩgeranio. O na ndungata yaku Reverend Rachel ndũkareke agwe kĩgeranio. O na arĩa tũrutaga wĩra nao ndũkareke magwe kĩgeranio. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mũndũ wothe wanatũkundia tũmaĩ rĩrĩa tũnyotiĩ, mũndũ wothe wanaturia iru akahoera wĩra ũyũ na akaũthaithanĩrĩra, ndũkareke andũ aku magwe kĩgeranio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũnjarĩirie meciria-inĩ o na ngoro-inĩ, na ũkawaria cioneki-inĩ o na iroto-inĩ. Nĩ wega nĩ kũũkinyanĩria ngorwo ngĩũthaithanĩrĩra. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ wee Mũrungu ũrĩ tha, wee Mũrungu ũrĩ hinya. Ndakũhoya ndũkareke andũ moime ngari-inĩ ĩrĩa marĩ thĩinĩ wayo. Wanjĩra ngari nĩ nyingĩ ikwarwo mĩtaranda, Na nĩ ikũhenereria andũ aingĩ. Na kũrĩ andũ mekuuma ngari iria ci ciao mathiĩ ngari-inĩ cia ageni. Na atĩ igũthiĩ kũmaitĩrĩra kĩanda-inĩ kũndũ ngurumo-inĩ. Na tondũ wĩ Ngai, ndagũthaitha mũrĩithi mwega, ũngĩnjigua na ingĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma kĩgongona gĩaku gĩtheru, wĩtĩkĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani, kũrĩa tumĩte nakĩo nĩ kũraihu, na kũrĩa twerekeire nĩ kũraihu mũno makĩria, nĩ rũgendo rũraihu mũno mũno, rũrĩa twĩharĩirie gũthiĩ. Ndũkareke hagĩe ona ũmwe ũkũgwa kĩgerio. Wanjĩra kũrĩ na maroho maingĩ mũno mehithĩte, matarĩ mareguũria. Na tondũ nĩ ũguũragia, tũtigithũkanie na magongona mothe ma Shaitani, tũtigithũkanie na maroho mothe mehithĩte. Roho wa waganu wĩhithĩte thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, Ngai ũrutũrũre tu na ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Roho wa wara wĩhithĩte mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, Ngai weherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na nĩ tũherete Ngai. Ndahoera athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Ndamanengera na moko-inĩ maku Ngai. We ũrĩithagia ngoro cia andũ aku, rĩithia ngoro ici citũ. We ũrĩithagia mĩĩrĩ ya andũ aku Ngai, mĩrĩithie na ũmĩthambie ũmĩtherie na thakame ya Gatũrũme ĩtuĩke kũna hekarũ yaku. Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndanyiha mũno Mwathani. Ndagũthaitha Ngai mũigua tha ũtũiguĩrĩre tha. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia aya maiguĩrĩre tha Mwathani. Iguĩrĩra anake aya tha na airĩtu aya Ngai. Ndũkareke hagĩe ona ũmwe ũtekũhĩtũka kĩgeranio kĩrĩa gĩ gĩaku. Wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Wanjĩra irĩma nĩ nyingĩ iria tũkwambata, mĩikũrũko no twĩharĩrĩirie gũikũrũka, no mĩambatĩre-inĩ ya kĩrĩma, Ngai wakwa Mwathani wakwa, atĩ nĩho aingĩ megũtenderũka magwe, nĩho aingĩ mekuuma wega-inĩ waku. Nao arĩa mekumĩra magĩthiĩ kumĩra makore mohetio ni ngari cia matatũ ngari itiganĩte. Na mũndũ nĩ gũthura arathura ngari ĩrĩa arenda. Ngai tondũ wĩ Ngai tũiguĩrĩre tha. Ũreke tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩaku. Ũreke tũingĩre ũtugi-inĩ waku. Wanjĩra aingĩ nĩ megũkenio nĩ thahabu na betha. Aingĩ nĩ megũkenio nĩ ũgemu wa ngari. No wanjĩra nĩ ũgemu wa mũhuro wa riũa ũrĩa ũthiraga. No ũgemu wa kiugo gĩaku ndwĩcenjia kana ũgarũrũke. We wĩ Ngai mũrĩithi mwega. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tweiga moko-inĩ maku. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio nĩwe Ngai. Ndahoya kũheo ihinda rĩngĩ ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani. Ndũkareke nyume nja ya kĩgongona kana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moime nja ya kĩgongona. Ndũkareke tume nja ya kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndũkareke tume wega-inĩ waku we mũrĩithi mwega. Nao arĩa othe matuoheirie o makano-inĩ maitũ, Jehova, tũhootanĩre kũrĩ thũ cia wĩra waku, tũhootanĩre kũrĩ thũ cia kiugo gĩaku, tũhootanĩre kũrĩ thũ cia wĩra ũyũ waku, tũhootanĩre we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, tũhootanĩre we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ kũrĩ na mawĩra maingĩ ma waganu maharĩrĩirio, nĩ kũrĩ na magongona maingĩ marutĩtwo o na mwaka-inĩ wa 2024. No Jehova, kĩgeranio kĩrĩa twĩ thĩinĩ wakĩo tũma tũhĩtũke. Ndũkareke ngwe kĩgeranio gĩaku Ngai. Ndũkareke ngwe wĩra-inĩ waku Mwathani. Ndũkareke andũ aya magwe kĩgeranio-inĩ gĩaku Jehova. Ndũkareke andũ aya matenderũke magwe, tondũ kĩgeranio nĩ kĩgeranie. Kĩgeranio nĩ kĩharĩrĩku. No tondũ wĩ mũigua tha iguĩrĩra ngoro citũ tha. Iguĩrĩra meciria maitũ tha Mũrungu ũrĩ thayũ. Iguĩrĩra mĩĩrĩ ĩno itũ tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Ndahoya kũhithwo mũno nĩwe mũrĩithi mwega. Ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndahoya kĩgongona gĩkĩ kĩhithwo nĩwe we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai wakwa Mwathani wakwa na arĩa mangĩthugundĩra ũru kĩgongona nĩo marethugundĩra ũru mathire. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega. Aya me moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma. Waririe na arutwo aku ũkĩmera. Nĩ wamatua arata, ndũrĩ ũndũ ũkũmahithĩrĩra. Reke andũ aya tũtuĩke arata wĩra-inĩ waku Mwathani, gũtikagĩe ndundu igũthio ciage kũmenyeka. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Reke andũ aya matuĩke arata, mũrĩithi mwega, moimbũrĩrwo na merwo maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Wa kũigua igue Mwathani, wa kũnyita nyite Jehova, wa gũkararia tondũ ona akararia no aingĩ, ona andũ arĩa metuaga nĩ moĩ nyũmba ĩno ya ũthamaki no aingĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩama, ũtwarane hamwe na andũ aku na ndũkamatiganĩrie. Nao arĩa megũkararia makararie, arĩa mekuma njĩra-inĩ ciaku Ngai nĩo ndanyitĩrĩra ngoro ciao, tondũ wendi witũ nĩ maikare njĩra-inĩ ciaku. No arĩa mekũrutwo nĩ mĩago ya thĩ, Jehova Ngai mahonokie no mathare. Arĩa maharĩrĩirio marutwo nĩ itindo cia thĩ, Jehova Ngai marute itindo-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Wanjĩra mĩtego nĩ mĩingĩ na kĩgeranio nĩ kĩnene. Ngai nĩ twĩharĩirie gũgũtũgĩria na gũgũkenia mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Caitani arĩa aharĩrĩirie kũhurunja matiĩhurunjĩka, arĩa aharĩrĩirie kwananga matikwanangĩka. No ndagũthaitha ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, ũreke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku Ngai, ũreke tũhĩtũke wĩra-inĩ waku mũrĩithi mwega, ũreke tũtwarane hamwe nawe nĩ tondũ nĩ tũkwendete Ngai. Ithuĩ tũtikũgwa kĩgeranio na kĩrĩkũ, tũtikũgwa kĩgeranio o na kĩrĩkũ Mwathani, nĩ tũkũhĩtũka tondũ nĩ ũgũtũteithia, nĩ tũkũhĩtũka nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotithia. Wanjĩra ihinda nĩ ikinyu andũ maingĩre hema-inĩ, matonye thĩinĩ gatagatĩ, no nĩ kũrĩ na kĩgeranio mĩrango-inĩ, nĩ kũrĩ na kĩgeranio rĩingĩrĩro-inĩ. Jehova Ngai igua tha na ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo, na ũtũhe ũtaũku waku, ũtũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku. Jehova ũtũhe ũmenyo wa kiugo gĩaku, na ũtũrekere ũhũthũ witũ, tũrekere mawaganu maitũ, tũthambie na ũtũtherie Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ tũtikinyanĩrĩtie ithimi, no nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We mũrĩithi wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, ndeiga moko-inĩ maku, ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ndeiga moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, ndaiga kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, ndaiga kanitha waku moko-inĩ maku. Wanjĩra wĩ kĩgeranio-inĩ, wanjĩra twĩ kĩgeranio-inĩ, wanjĩra andũ aku me kĩgeranio-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũrenda kũingĩria andũ hema-inĩ na ĩcoke ĩhingwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndahoya gũtongorio nĩwe rĩu kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Ndongoria arĩ we Ngai, ndeithia arĩ we Mwathani, thaitĩra arĩ we Ngai. Tongoria athuri aya na atumia na anake na airĩtu Mwathani, ona ciana nyinyi, matongoria arĩ we Ngai, mathaitĩre arĩ we Ngai. Jehova marũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũrĩ ũtungata-inĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus. Ndĩramenya nĩ kĩgeranio kĩnene, nĩ ruo rũnene, nĩ kĩeha kĩnene, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ wĩra waku nĩ mũtheru, kiugo gĩaku nĩ gĩtheru, njĩra ciaku nĩ theru, ũhotani waku nĩ mũingĩ. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie cioneki-inĩ na iroto-inĩ iria warĩtie kũgerera kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tondũ nĩkĩo kĩrĩ hinya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Ithuĩ atungatĩri a Theophilus Church twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra kĩũngano Kĩrĩa gĩgakorwo mweri wa ĩnana kuma mweri mũgwanja nginya ikũmi. Kĩrĩa gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Njetha-inĩ Theophilus Church. Na gĩgatongorio nĩ Our Bishop, Archbishop John Gĩthirĩ na atungatĩri arĩa mamũteithagĩrĩria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe, nĩ tondũ nĩ kĩũngano kĩa Ngai, tũkaigua ũrĩa Ngai aharĩrĩirie kwaranĩria na andũ ake. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Jesũ arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ithuĩ papapapapa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, we wĩ wika nĩwe ũhonanagia, we wĩ wika nĩwe ũkuaga maruo maitũ. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩtĩaga tondũ nĩ yakinyire kwayo, na mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩrwaraga tondũ nĩ ya gũkũ thĩ, no nĩwe ĩtoragia ũhonokio-inĩ. Nĩkĩo wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno kĩũmbe rĩrĩa yarwara. Nĩ nyitĩte prayer request nyingĩ cia andũ marĩ na ruo mĩĩrĩ-inĩ yao. Angĩ nĩ ũnjarĩirie cioneki-inĩ na iroto-inĩ. Na gũgakorwo noguo Mwathani. Na tũkarahũka mũno na tũkanyitana moko na ndungata na ngombo ya wĩra waku, tũkahoera ũndũ ũyũ. Ataki ciothe ithagathagĩirwo kusimu cia itugĩ cia wĩra waku, nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩrimũ yothe yerekeirio kũrĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra wĩra-inĩ waku, nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahitha andũ arĩa othe arwaru moko-inĩ maku, na ndaria kũhona, na ndarega na mĩoyo yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoera andũ arĩa othe arwaru, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ ona arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Caitani, ngĩregana na mĩrimũ ĩno nĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩa ĩthugundĩirwo. Ndaharagania mĩgambo yothe ya Caitani, ndaharagania mĩbango yothe ya ndamathia, ndaharagania mĩbango yothe ya mũcukani, hetwo hinya na wathani nĩ kiugo kĩa Ngai, na hotithĩtio nĩ ũthingu na ũtheru wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona hotithĩtio nĩ ũtorani ũrĩa atoranirie kwa ngoma, ona ũrĩa atoranirie gũkũ mũhuro wa riũa. Ngakena na ngakũgooca we Ngai wa igũrũ, wĩ ũhonanagia. Ndanengera na atumia aya na athuri aya na anake na airĩtu aya makaĩte mũno, aya mangaĩire mũno thimũ-inĩ yakwa, ngakena na ngakũgooca nĩ tondũ nĩ wamahonia. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa kũrutũrũra roho wothe wa ndamathia thĩinĩ wao. Caitani wĩ ũcukanĩrĩirie andũ a Ngai na ũkametĩria rũtha, nĩ ndagũkũma na nĩ ndagũkania. Nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩrĩa mũrũ wa Ngai ahũrirwo, andũ aku nĩ ahonu Ngai. Nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ, na no njigũ mũtharaba-inĩ no ĩrathambia na ĩgatheria. Ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Mathibitarĩ marĩa njũĩ na itoĩ marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya makomete kuo. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya marwarĩte. Ndaria kũhona we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru wĩ Ngai, njohorera andũ aya nĩ tondũ nĩohe nĩ cioho cia mĩrimũ. Reke mahĩtũke kĩgeranio kĩrĩa marĩ thĩinĩ wakĩo, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Mathibitarĩ-inĩ arĩa moinĩkangĩte mahĩndĩ, ndaria mahĩndĩ mao kũnyitana. Arĩa Caitani akinyithĩtie matukũ mao mũico, twakũhoya we wongagĩrĩra matukũ ma gũtũũra thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ngũhoyaga na ngagwĩtĩkia, ndirĩ ho gũthika members a kĩgongona gĩkĩ. Ndirĩ ho gũthika ciana cia kĩgongona gĩkĩ, ona aciari ndiĩthika. Nĩ ndegete na mĩoyo yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, na ngaria ũgitĩri igũrũ rĩa andũ aku, ũguo Shaitani wĩ mũhote, ona to gũcererwo ũcereirwo, ona kũhotwo wahotirwo tene. Mĩrimũ-inĩ wahotirwo tene mũtharaba-inĩ. Magerio-inĩ wahotirwo tene njĩra ya gũthiĩ Golgotha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrohotana. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na andũ aku. Arĩa othe marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona. Arĩa othe marĩ mĩciĩ-inĩ ndaria kũhona. We wĩ Ngai. Arĩa magĩte mwĩhoko ndametĩria mwĩhoko. Nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ mathibitarĩ-inĩ ma mabũrũri ma na nja, nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ mathibitarĩ-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. O hau ũrĩ, iyũkia ũhonio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O hau ũrĩ, thĩinĩ wa nyũmba-inĩ harĩa ũkomete, Na harĩa ũtarahota kwĩgarũra no ũgarũrirwo, amũkĩra ũhotani wa Ngai na wamũkĩre ũhonio wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa athamaki. We ũheanaga thayũ, he andũ aya thayũ, aya makomete itanda-inĩ nĩ tondũ wa maruo. We ũheanaga mwĩhoko, reke mwĩhoko ũgĩe thĩinĩ wa andũ aya. We ũheanaga gĩkeno, mahe gĩkeno na marahũke methiĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya Ngai kĩgongona kĩama matarahota ona gwĩkĩra iratũ magũrũ mao, ndametĩria hinya, nĩ megwĩtwara aya. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hinya na ũnene waku reke wonekane. Ũtorania waku reke wonekane. Thayũ nĩ waku reke wonekane. Arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ nĩ mohorwo, arĩa mohetwo nĩ ndwari nĩ mohorwo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ti itherũ nĩ waruta wĩra ũrĩa wĩ waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na arĩa matarĩ na wĩtĩkio, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũmetĩkĩria kwĩ Ngai ũhonanagia, kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, kwĩ Ngai matu-inĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, kwĩ Ngai matu-inĩ wambararagia andũ arĩa marĩ ake. Ndaregana na ruo ruothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaregana na mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Hinya wa Ngai witũ nĩ gũthamaka ũrathamaka gĩtanda-inĩ kĩu. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ gũthamaka ũrathamaka mũrimũ-inĩ ũcio. Nĩ hĩndĩ ũtorania wa Ngai ũrathamaka. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ hinya ũyũ wa Ngai. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ ũtorania ũyũ wa Ngai. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ ũhotani ũyũ wa Ngai. Ndarekereria hinya wa Ngai ũgũthamakĩre. Ndarekereria hinya wa Ngai ũkuohore. Ndarekereria hinya wa Ngai ũgũthamakĩre mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mũrimũ-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ hinya na ũtorania wa Ngai. Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũnene. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũnene. Nĩkĩo ndambararia rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndetĩkia hinya wa Ngai nĩ gũthamaka ũrathamaka. Hinya wa Ngai nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩaku. Nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ wĩ thĩinĩ waguo. Nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩa ruo rũrũ wĩ naruo. No nĩ ndakuohora ruo-inĩ rũrũ, nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka. Nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrakuohora. Nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrakũhonia. Amũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩra ũtorania wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O gĩtanda-inĩ gĩkĩ ũkomete, nĩkĩo ndambararĩria moko makwa, ndakwĩra nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka, nĩ ũtorania wa Ngai ũrathamaka, nĩ wega wa Ngai ũrathamaka, nĩ Ngai ũrathamaka gĩtanda-inĩ gĩkĩ. Hinya wa gũtorio nĩ wathengio, hinya wa gĩkuũ nĩ wathenga, hinya wa kuohwo nĩ wathenga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa ruo nĩ wathenga, hinya wa mĩtangĩko nĩ wathenga. Rĩu nĩ Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa ũtũũro waku. Nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa ruo rũrũ. Nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ. Nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa mũikarĩre waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩ ĩno nĩ ĩronete ta ĩtoretie, na ĩkona ta ũgũkua ũthikwo o thĩ ĩno, no ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, thamakĩra mĩoyo ya athuri aya, thamakĩra mĩoyo ya atumia aya, thamakĩra mĩoyo ya anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ na marĩ mathibitarĩ-inĩ, angĩ macoketio mĩciĩ nĩgetha magakuĩre kuo, nĩ tondũ mwĩhoko nĩ wagĩte nginya kwĩ mandagĩtarĩ. We mwene ũũgĩ na ũmenyo, we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, thengia ruo rũrũ, thamaka arĩ we, honia andũ aya nĩ tondũ wĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, wĩgocithie we Ngai wa igũrũ, wĩonanie we mũrĩithi mwega, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Ndaria gũtoranĩrio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene, ndatiganĩirie ndungata na maithori, nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ioru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoka rĩrĩa ndĩna magerio, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia kana hotana, mũthenya wakinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩĩgunyĩ, nũ ingĩtũma? Nũ ingĩra, thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna? Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ. O wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Wĩ mwega ithanwa rĩa wĩra wa Mwathani. Wĩ mwega mũtirĩrĩri bũrũri. We wĩhokeirwo wĩra wa gũtirĩrĩra bũrũri nĩ Jehova. Niĩ ndĩ mwega na ndĩna thayũ, na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ndĩna hinya wa Ngai. Ngakenio nĩ ũtugi wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngamũgoca mũno na ngamwambararia mũno. Maũndũ mothe me guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, tũgacokia ngatho nĩ Ngai gũtũhitha, Ngai gũtũgitĩra, ona Ngai gũtũmenyerera. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ ũgitĩri mũnene mũno, nĩ security nene mũno, na kũmenyererwo nĩ Ngai mũno. Na ithuĩ tũmenyerere uge wa Mwathani, na tũmenyerere kiugo kĩa Ngai. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũgatuo na tũkaheo tũkaheo taitũ, tũgetwo mathanwa ma wĩra wa Ngai, na tũgetwo atirĩrĩri bũrũri. Danieli nĩwe gũtũhe rĩtwa, na rĩgũkorwo rĩheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai witũ amũrathime. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwĩra Ngai witũ nĩ thengiũ na gũthoma kiugo gĩake gĩtheru thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli igĩrĩ na nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Rekei tũhoe. Nĩ ndagũtĩĩa Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ndagũtĩĩa Jesu kĩgongona kĩa ma. We ũiyũirwo nĩ ũthingu na ũtheru, nĩ ndakwambararia mũno. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Jesu. Ũrotĩo na ũrokumio mũno, na ũroambarario mũno. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Ndĩ guoko-inĩ gwaku, ngĩenda gũtungatwo nĩwe, ngĩenda kũhithwo mũno nĩwe, ona ngĩenda kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe Mwathani. Nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũhitha, ta ũrĩa wahithire Jeremia hĩndĩ ya mũthamaki Jehoiakini marĩ na Baruku. Ĩtĩkĩra kũhitha kĩgongona gĩkĩ, ta ũrĩa wanahitha igongona ciaku, iria ikwambararagia na ma na roho. Ĩtĩkĩra kũhitha kĩgongona gĩkĩ Ngai. Ĩtĩkĩra kũhitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na wĩtĩkĩre kũmahe security nĩ tondũ nĩ aku. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ wa gũtwĩhokera rũcinĩ rũrũ, gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku. Ngai kĩgongona kĩa ma, ndongoria na ũtongorie andũ aku. Kiumia-inĩ gĩkĩ Mwathani nĩkĩo twĩna mahoya ma kũrĩkĩrĩria ma mweri, kuma ira na ũmũthĩ na rũciũ. Thursday nĩ meharĩrĩria ma mũthenya wa Friday. Ngai ĩtĩkĩra gũtũigua. Ngai ĩtĩkĩra gũtũigua. Ti ũingĩ wa andũ, nĩ ũingĩ wa wĩtĩkio, na nĩ ũingĩ wa gũkwĩhoka na gũkwambararia mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, nĩ twĩrirĩirie kumwo thutha nĩwe. Nĩ twĩrirĩirie Ngai kĩgongona kĩa ma ũkorwo wĩ Ngai witũ tu, na wĩtĩkĩre gũtũigua. Ruo rũrũ nĩ rũingĩ, mathĩna maya nĩ maingĩ. No tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, Ngai wĩgocithie. Tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, Ngai wĩgocithie. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndũrĩ moko-inĩ ma ahoi mĩhianano. Ndũrĩ moko-inĩ ma mũmena Kristo. Bũrũri ũyũ ũnengeranĩte moko-inĩ ma athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, no ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ kĩũmbe. Ngai tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ngai tũtongorie na ũtũhithe mũno. Tũhithe mũno Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhithe mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma. Wĩgocithie na wĩyonanie. Wĩgocithie na wĩyonanie. Na tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, thayũ waku reke wonekane. Hinya waku reke wonekane. Ũtorania waku reke wonekane. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrũaga mbara citũ nginya kũndũ tũtarĩ. Ũgatũhotanĩra tu no tondũ wa tha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Hinya waku nĩ mũingĩ mũrĩithi ũrĩ hinya. Hinya waku nĩ mũingĩ mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Hinya waku nĩ mũingĩ we Ngai mwĩhokeku. Hitha athuri aya Mwathani, na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũhithe tu Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũhithe tu tũtikae gũkinyĩrĩka nĩ oragani. Arĩa marekereirie roho wa wonje rĩera-inĩ. Aya athuri matikuonja na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona niĩ ndikuonja Mwathani. Tũreganĩte na mĩrimũ yothe ya wonje mũrĩithi ũrĩ tha. Jesu kĩgongona gĩtheru. Jesu kĩgongona kĩa ma. We nĩwe hinya witũ. Tũrekere tu Ngai. Tondũ wanairio ngoro nĩ ithuĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwambararia mũno, nĩgetha ũtũigue mũrĩithi ũrĩ tha. Ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ Ngai. Ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ mũrĩithi ũrĩ hinya. Ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Jehova Ngai kĩgongona gĩtheru. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai. Nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ hinya. Nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ ũhoti. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene hinya. Jesu kĩgongona gĩtheru. Jesu kĩgongona kĩa ma. Ũrotĩo na ũrokumio na ũroneneha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũgĩtĩkia we nĩwe hinya witũ. Tũgĩtĩkia we nĩwe thayũ witũ. Tũgĩtĩkia we nĩwe mwĩhoko witũ. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Tũtirĩ Ngai ingĩ tũkũinamĩrĩra. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ ngwambararia niĩ. Ndikwambararia ngai iria ciambararagio nĩ athamaki a thĩ. Ndikwambararia ngai iria ciambararagio nĩ anene arĩa marĩ igweta, kana mũndũ wothe wĩ igweta. Ngwambararia Ngai ũrĩa njũĩ na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ngai ũtarĩ ũiru, Ngai ũtarĩagĩra mũndũ ng'ũũrũ, Ngai hoyaga na akanjigua, Ngai njaragia nake na agathikĩrĩria, Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ ndanathinĩkanio nĩwe nĩ tondũ waku. Ndanathinĩkanio nĩ tondũ wa wĩra waku. Ndanorotwo na ndanokĩrĩrwo nĩ tondũ wa wĩra waku. No wananyitĩrĩra wĩra ũyũ ndũrĩ wareka ũbacane. Niĩ ona ti niĩ ũnyitagĩrĩra. Niĩ ona ti niĩ ũmenyagĩrĩra. No nĩ ũmenyagĩrĩra kiugo gĩaku. Nĩ ũmenyagĩrĩra wĩra waku. Na tondũ nĩ kũũhũthĩra ũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩ ngenaga ũkĩmenyerera kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ngenaga ũkĩmenyerera wĩra ũyũ waku. Nĩ ngenaga ũkĩmenyerera kiugo gĩaku. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha. Ti itherũ wĩ mwagĩrĩru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya, na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Menyerera kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wao. Menyerera ũtungata ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wao. Menyerera ũhoti mũnene ũrĩa ũmahete, na ũũgĩ na ũkuũku na ũtaũku wa maũndũ. Ngai tũhe roho wa ũũgĩ kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Tũhe roho wa ũmenyo, tũhe roho wa ũtaũku. Na tondũ ti itherũ wĩ Ngai, nĩ njetereire kuona ũhotani waku. Nĩ njetereire kuona hinya waku. Nĩ njetereire kuona ũnene waku. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Maũndũ maingĩ ona ndingĩhota gũtarĩria marĩa matũmĩte njĩkĩre ũira we wĩ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũrĩ ũndũ ũhithĩte ndundu. Ndũrĩ ũndũ ũhithĩte ndundu. Thengiũ Ngai. Nĩ ndagũtĩa, nĩ ndagũtĩa, nĩ ndagũtĩa. Nĩ ndakũinamĩrĩra mũno mwene ũhoti. We Ngai mwene thayũ, we Ngai mwene riri. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩwe ndĩrirĩirie gũtũrania nawe. Nĩwe ndĩharĩirie gũtungatĩra. Jesu mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndanengerana project cia andũ aya moko-inĩ maku. Andũ aya nĩ maranjĩra mena ma project matiganĩte. Arĩa mena mĩako me moko-inĩ maku, heana financial breakthrough. Arĩa marĩ ũgũri-inĩ wa mĩgũnda, heana financial breakthrough. Jehova ona arĩa mena mathirĩ mateithie mahote kũrĩha. Nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani. Project citũ ciothe twaciga kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Niĩ project yakwa ya mbere nĩ gũgũtungata. Nĩ gũkwĩhoka na gũkwenda mũno. Thutha ũcio kĩrĩa ũkuona nĩ kĩnjagĩrĩire nĩ ũkũndathima nakĩo. Tondũ ugĩte nyambe mathie ũthingu wa Ngai, maũndũ macio mangĩ nĩ ũgũkirĩrĩria. No andũ aya aku project iria menacio ciĩ moko-inĩ maku, Jehova mahũthĩrie, mumagarĩre na mũhũndũkĩre. Mũrutĩre wa wĩra mahũthĩrie. Marĩhĩre mathirĩ rathima wĩra wa moko mao, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Aya amwe ao nĩ mehokekaga na icunjĩ cia ikũmi, na nĩ mehokekaga na mĩthithũ ya wĩra wa nyũmba ya Ngai. Nĩ mehokekaga na ithandũkũ rĩrĩa warĩtie ũhoro warĩo thĩinĩ wa Thamaki wa Mbere 12, rĩrĩa woigire kũgerera kanua-inĩ ka Mũthamaki Suleimani, rĩigwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ tondũ wa mabataro ma nyũmba ya Ngai. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku, arĩa mehokekaga marathime, arĩa manehokeka magakwama makwamũre, arĩa merĩgĩrĩire no marĩhokeka, hiũha hiũhia ũndũ ũyũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Mũthamaki wa athamaki. Rathima mĩnoga ya andũ aya, rathima thigino yao, rathima wĩra wa moko mao. Arĩa othe marehokeka na icunjĩ cia ikũmi kĩgongona-inĩ gĩkĩ, makũmĩre cianangi. Arĩa othe marehokeka na maruta ma gĩkeno, na ngwatanĩro theru na wendo mũingĩ, Jehova marathime Mwathani, na ũmaririkane. Arĩa othe marutĩte magongona marĩ ruo, Ngai maiguĩrĩre tha na ũmatoranĩrie. Tũrĩ atirĩrĩri bũrũri Mwathani, magongona ma atirĩrĩri bũrũri nĩ ũkũmamũkĩra. Magongona ma atirĩrĩri bũrũri ũyũ Mwathani ũmabangĩire atĩa? Nĩngwenda kuona ũrĩa ũharĩrĩirie arĩa mekwĩhokeka. Nĩngwenda kuona ũrĩa ũharĩrĩirie, ũrĩa ũnjathĩte. Nĩnjetereire Mwathani, ũranjĩrire nĩ kũrĩ arĩa werekeire. Nĩngũkena mũno, nĩngũkena mũno Ngai, andũ aya magĩkaruta ũira, moige nĩ makuonete, moige ũthamaki na ũhotani nĩ ũkĩte moko-inĩ mao. Nĩ tondũ nĩ mehokekaga na nĩ maiguaga, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ maririkane. Nĩ ndĩrenda kuona ũrĩa ũharĩrĩirie gwĩka andũ aya. Nĩ ndĩharĩirie Mwathani na nĩ njetereire, tondũ nĩ mekwĩhokeka na magongona ma tirĩrĩri bũrũri. Githĩ tiwe wehokekire wamũkĩra igongona rĩa Gideoni? Githĩ Mwathani ndwamwambararirie ũkĩmũruta rũkũngũ-inĩ rwa mathĩna? Na nĩguo arĩ na ũira mũnene atĩ nĩ wa thĩni mũno thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Manase. Githĩ Ngai nĩ ũgarũraga? Githĩ Ngai nĩ ũtĩithagia? Githĩ Ngai nĩ wambararagia? Mũrĩithi mwega githĩ towe warĩ na Moridekai? Githĩ Mwathani nĩ ũtuaga andũ athamaki? Githĩ nĩ ũrutaga andũ rũkũngũ-inĩ? Githĩ nĩ ũtigithũkanagia arangĩri ũkamatua arangĩrwo? Githĩ ti-itherũ wee nĩwe Ngai ũrĩa ũhonokanagia gĩkuũ-inĩ o na kĩhaarĩrĩirio? Niĩ nĩnguonete ũhoro-inĩ wa kũũhonokia moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ a nyũmba yakwa kĩũmbe. Nĩnyonete ũkĩĩhonokia na ũkĩndũĩrĩra. Nĩnyonete ũkĩĩhonokia, Ngai. Gũtiecirĩtio na gũtirĩ mũndũ ũngĩetĩkirie atĩ no ndũmanĩrwo nĩgetha njagithio thayũ na njeherio, no wee wĩ Ngai, ti-itherũ wĩ Ngai, ti-itherũ wĩ Ngai ũhonokanagia, ti-itherũ wĩ Ngai ũguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ. Andũ aingĩ o na ingĩamaheire ũhoro mbere ĩyo matingĩaiguire na matingĩetĩkirie, no nĩ thengiũ nĩ kũreka meyonere na meiguĩre. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ gũkinyanĩria ihinda. Rĩa kuonania ũtugi ũrĩa ũndugĩte naguo. Nĩngwĩnyihĩirie mũno Ngai. Nĩngwĩnyihĩirie mũno Mũrungu ũrĩ tha. Nĩngwĩnyihĩirie mũno Mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndĩna ngatho nyingĩ Mwathani, tondũ niĩ nĩ ũngitĩrĩte na ũkahotanĩra. Nĩnjũĩ wĩ Ngai ũgitagĩra. Nĩnjũĩ wĩ Ngai wambararagia. Nĩnjũĩ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Nĩnjũĩ wĩ Ngai ũiguaga tha. Nĩ thengiũ nĩ kũnjiguĩrĩra tha. Nĩ thengiũ nĩ tha ciaku. Nĩ thengiũ nĩ kũiguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ kũiguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Maiguĩrĩre tha marĩ o kũrĩa marĩ. Maiguĩrĩre tha marĩ mawĩra-inĩ mao. Maiguĩrĩre tha marĩ mĩciĩ-inĩ yao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bũrũri ũyũ tũiguĩrĩre tha. Bũrũri ũyũ tũiguĩrĩre tha. Nĩ tũnogire nĩ mũrukĩ mũru wa thakame. Nĩ tũnogire nĩ mũrukĩ mũru wa simba. Nĩ tũnogire nĩ gĩkuũ gĩa ciana. Nĩ tũnogete Ngai nĩ kũigua na kuona. No tondũ twĩ mahinda-inĩ ma ithirĩro, tũthare Mwathani. Tũthare we mwene hinya, tũthare Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũhonokie we mwene thayũ. Tũhonokie tu we mwene ũhoti. Honokia bũrũri ũyũ wa Kenya. Honokia bũrũri ũyũ Ngai. Ũhonokie moko-inĩ ma tũng'aurũ. Ũhonokie moko-inĩ ma roho wa wara na ũhinga, na ũgo na ũragũri. Honokia bũrũri ũyũ moko-inĩ ma roho wa nyoka. Wahonokirie Isiraeli ũkĩmaruta roho-inĩ wa nyoka kwa Firauni. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ti itherũ we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Ti itherũ we wĩ mũtheru Ngai. Ti itherũ we nĩ ũrĩ hinya. Nĩ ũhonokanagia, nĩ ũtharaga, nĩ ũtiiragĩrĩra, nĩ ũgitagĩra, nĩ ũmenyagĩrĩra Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We ũragocwo kũu matu-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ciũmbe inya iria i muoyo na athuri arĩa 24 na araika a matu-inĩ. Makĩinamĩrĩria mothiũ mao thĩ marutĩte thũmbĩ ciao, makiuga wĩ mũtheru, o na ithuĩ tuoiga wĩ mũtheru. O na ithuĩ tuoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai. Tuoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru mwene ũhoti. Ndoiga wĩ mũtheru rũcinĩ rũrũ. Ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We mũthamaki wa athamaki, we mwene riri, we mwene thayũ, wĩ mũtheru Ngai. Gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩndagũtĩĩa mũno mwene ũhoti, mwene ũgitĩri wothe na ũmenyereri wothe nĩndakũinamĩrĩra. Na ndoiga wĩ mũtheru na ndũngĩcenjio na kana ũgarũrũke. Wĩ mũtheru mĩkĩre-inĩ itũ yothe ya maũndũ. Wĩ mũtheru ũtungata-inĩ ũyũ mũrĩithi ũrĩ tha. Wĩ mũtheru bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Wĩ mũtheru kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũnjĩhokeire. Wĩ mũtheru Ngai. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku na gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku. Gũtirĩ ũtarani ũngĩ ta waku na gũtirĩ ũũgĩ ta waku. Ti itherũ we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twambararĩtie. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata mũthenya na ũtukũ. Tũtigwĩtukania na ngai cia thĩ, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Tũtigwakia mĩaki mĩgeni kĩgongona-inĩ gĩaku. Jehova, tũtikũinamĩrĩra Afilisti nĩgetha tũrĩe na tũnyue. Tũtikũinamĩrĩra Akalidei na ago na aragũri nĩgetha twĩhumbe. Nĩ rĩĩtwa rĩaku itheru, nĩ rĩĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya, nĩ rĩĩtwa rĩaku rĩrĩ ũhoti. Ti itherũ we nĩwe Ngai na nĩwe gĩkeno gĩakwa. Nĩwe gĩkeno gitũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩwe gĩkeno igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Ti itherũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩndakwambararia, nĩndagũtĩĩa mũno, nĩndagũtũũgĩria mũno. Thayũ nĩwe ũheanaga, ũtugi nĩwe ũheanaga, ũtorania nĩwe ũheanaga. Ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩwe ũheanaga, ũkuũku nĩwe ũheanaga. Ũtaũku wa kiugo gĩaku nĩwe ũheanaga, ti itherũ we wĩ Ngai. Wanaigua ndungata ciaku cia tene nĩ tondũ wa kwaria nawe, nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũkũnjigua na nĩ ũgũthikĩrĩria. Ihinda rĩrĩ ndĩrakaya nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Ihinda rĩrĩ ndĩrathaithana nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ gĩkũmenya Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Ngai ũrĩa hunjagia nĩ Ngai na ndigũtukania Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge Amen, Amen, Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Ithuĩ atungatĩri a Theophilus Church twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra kĩũngano Kĩrĩa gĩgakorwo mweri wa ĩnana kuma mweri mũgwanja nginya ikũmi. Kĩrĩa gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Njetha-inĩ Theophilus Church. Na gĩgatongorio nĩ Our Bishop, Archbishop John Gĩthirĩ na atungatĩri arĩa mamũteithagĩrĩria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe, nĩ tondũ nĩ kĩũngano kĩa Ngai, tũkaigua ũrĩa Ngai aharĩrĩirie kwaranĩria na andũ ake. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Ndatũraga thĩna ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ no ingata mũici kana ta mũtegi ũtete nyoni ngĩrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia nĩ mũkũri wakwa nyita watho wake rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo ngakinye igũrũ. Hĩndĩ ya gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri nĩ mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũhoro ũrĩa wa ma akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheru na inyuĩ nĩngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ mwĩmenyererei kwĩra ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta. Na muoroto wayo nĩ kwĩtithia andũ njĩra ya ũtheru inyuĩ mwĩrirĩire gũkinya matu-inĩ mũikare ũtheru-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria matarathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka mathĩna mathĩna na mbara cia thĩna rĩu cia ũhoro wa ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka mathĩna mathĩna na mbara cia thĩna rĩu cia ũhoro wa ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Na Ngai amũtoranĩrie mũno, na Ngai amũhe ihinda rĩa gũthaithana, rĩa kũgoca Ngai, na ihinda rĩu rĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ ma Jehova. Wikendi yaku ĩrakĩhanaga atĩa hihi? Rĩu rĩ, ndũĩ tũkĩrĩ ũhoro-inĩ wa kũrĩkĩrĩria mahoya, na ũhoro wa gũ confirm rĩtwa rĩrĩ rĩa tirĩrĩri bũrũri. Niĩ rĩ, ũhoro ũrĩa wĩ wakwa nĩ njarĩtie, ona ingĩgeria kũgemereria ndagĩka-inĩ cia mũico rĩ, ũrĩa ũiguĩte nĩ ũiguĩte, na ũrĩa ũnyitĩte nĩ ũnyitĩte. Mwathani ũyũ nĩ mwathani na ndarĩ itherũ. Ngai ũyũ nĩ Ngai na ndarĩ itherũ. Na tondũ no tũgũthiĩ na mbere na mahoya, ira na ũmũthĩ na rũciũ, na rũciũ twĩna mĩtambo ya Jambo Radio no ngamĩkĩra gũkũ studio, na no tũgũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai atũhete, nĩgetha tũgĩtũngane mũthenya wa Friday, mweri ĩmwe mweri wa kanana, na tũthaithane nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Nĩ ndĩretĩkia Ngai harĩ na ũndũ egwĩka na harĩ na ũndũ ekĩte na Ngai nĩ aiguĩte. Ikinya rĩrĩa rĩtigarĩte nĩ rĩaku rĩa tirĩrĩri bũrũri. Na nĩ ndĩraiguĩrĩra andũ tha tondũ ngoro nĩ ciendaga no mwĩrĩ ũkaremwo. Menyerera ndũkagwe kĩgeranio kĩritũ ndagĩka ya mũico nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Na githĩ tũtigĩthomete nawe mũno mũno ũhoro wa ibuku rĩa Danieli ĩmwe? Na tũkaigua ũrĩa mũthamaki Jehoiakimu athamakaga bũrũri wa Juda, na mwaka-inĩ wa gatatũ gũthamaka kũu gwake Nebukadinezaru mũthamaki nake akĩonekana. Nĩngwendaga twĩcirie ũhoro wa Asipenazi ũrĩa woigire kĩrĩa arenda. Ndiũĩ we nĩkĩ ũrenda. Sijui nataka nini. Ona ndiũĩ wendaga atĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ũrĩ wandĩka kĩrĩa ũrenda. Nĩ ũrĩ wandĩka ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie. Asipenasi oigire atwarĩrwo njamba ciĩna hinya, njamba ciĩna meciria mahiũ, njamba ciĩna meciria makuũku. Arabu agĩcoka akiuga etherwo andũ athaka. Na agĩetherwo. Ũthamaki-inĩ ũyũ tũrĩ rĩ, rĩu kwĩna ũritũ mũingĩ wa maũndũ rĩ, andũ a Ngai nĩ mekwambarara. Na mũnjĩtĩkie. Na Ngai nĩ egũtũhitha na nĩ ekũhitha andũ arĩa marĩ ake. Na mũnjĩtĩkie. Nĩ njũĩ mwarora no mwage kuona, na mwathikĩrĩria no mwage gũtaũkwo. No ndĩmũhe mwĩhoko mwage kũwamũkĩria, tondũ hihi wa ruo. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagarũrũka. Tondũ ciĩranĩro cia Ngai witũ nĩ cia ĩĩ na amina. Tiga gũthikĩrĩria andũ ũrĩa maroiga. Tiga gũthikĩrĩria ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Thikĩrĩria mũgambo wa Jesu mũrĩithi ũrĩa wĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ njũĩ wanathũkio mũtwe, wanathũkio meciria. No wĩtuĩrĩrie ũhoro na wĩtuĩrĩrie kĩrĩra. Wĩtuĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũthingu mũno. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa Asipenazu, Asipenazi kũmenya kĩrĩa arenda. Arenda andũ a mũthemba ũrĩkũ? Nĩ ngwĩraga Ngai atĩrĩrĩ, Ngai, andũ manataũkwo nĩ kĩrĩa marenda. No no nyende ũndeithĩrie athuri aya na atumia na anake na airĩtu mataũkwo nĩ kĩrĩa marenda na makũgwetere ihinda-inĩ rĩrĩ twĩ mahoya-inĩ ma kũhoera bũrũri. Na ihinda rĩrĩ tũrarĩkĩrĩria kiumia gĩkĩ kũhoera maruta na magongona maitũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngenetio nĩ ũtugi wa Ngai na ngakenio nĩ ũmenyereri ũrĩa Ngai witũ akũmenyereire. Rekei ndĩmwĩre thĩ ĩno nĩ ĩgarũrũkĩte. Ikuũ rĩu itiramakia andũ. Mĩrimũ ĩrĩa ĩkumĩra nĩ mĩrimũ mĩritũ mũno. Mĩrimũ mĩritũ ariũ na arĩ ithe witũ. No Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na atũhotanĩre. Ngai witũ nĩ Ngai. Ndwari nĩ kũrekererio ndwari ciĩ thithi. Na tũtirĩ handũ hangĩ tũngĩrũthĩrĩria tiga mũtharaba-inĩ wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menya kĩrĩa ũrenda kiugo-inĩ kĩa Ngai. Menye kĩrĩa ndĩrenda ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kwĩ rĩngĩ ngiraga ũguo ngaiguĩrĩra kanitha wa Ngai tha, tondũ ndũtaũkagwo na ndwĩmenyaga, na we nĩwe kanitha wa Ngai. No nyende Ngai ahe gwĩtaũkwo ndĩ kanitha wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ndĩ kanitha-inĩ wa Ũtatũ Mũtheru. No nyende Ngai akũhe gwĩtaũkwo kĩgongona-inĩ gĩa Ũtatũ Mũtheru. Nĩ tũheo gwĩtaũkwo na tũmenye kĩrĩa tũrenda. Menya kĩrĩa ũrenda. Mwathani arogocwo. Tũtikwĩgũmĩra maũndũ-inĩ. Ona mĩkĩre-inĩ ya maũndũ-rĩ, tũtikwĩgũmĩra. Kaba twĩgũmĩrĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai mũthenya na ũtukũ. Tondũ ũyũ nĩguo wĩra na hatirĩ wĩra ũngĩ. Ũyũ nĩguo kũrĩkĩrĩria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũthomete wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2, na nĩ ngwendaga gũkũririkania ũhoro ũcio wa Asipenazi. We nĩ amenyaga kĩrĩa arenda. Nĩ amenyaga arenda mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, kana anake a mũthemba ũrĩkũ. Nĩ kwamenyekanaga kwa mũthamaki kũbataranĩtie andũ matariĩ atĩa. Ta wĩmenye mũrata wakwa. My friend, ta wĩmenye na wĩtaũkwo. Na ũmenye kĩrĩa ũrenda mũtũrĩre-inĩ. Na ũmenye kĩrĩa ũrenda mũtũrĩre-inĩ. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Niĩ nĩ ndĩramenya kĩrĩa ndĩrenda. Niĩ ndĩrirĩirie ũthamaki gũgatũrania naguo mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndĩrirĩirie gũtungata Ngai ũyũ na roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na ũhoreri, itarĩ na ngũĩ cia gũtũra makanitha, itarĩ na roho wa ũiru wa iheo cia andũ arĩa angĩ. Ndĩna gĩkeno nĩ tondũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2, na ngwendaga tũcokere hanini mũraini wa kanana. Na nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ ũgĩtaũkagwo nĩ ũhoro wa ibuku rĩa Danieli, ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo ateithirie akiuga, gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na ũmenyo wa ibuku rĩrĩ na kũguũrĩrio, na kũrathimwo nĩ andũ acio mena ũguũrio ũcio. Ũguo nĩgetha ũgĩe na kĩrathimo kĩega, rekei tũgĩe na ũguũrio wa ibuku rĩa Danieli na kũguũrĩrio, tondũ wa mahinda marĩa tũratũra na mahinda marĩa tũrĩ. He mũndũ ũnjũririe kĩũria, na nĩ ngũmũcokeria o haha. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndiũĩ mũthenya, niĩ ndiũĩ ithaa, ona Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndoĩ. No science, maũndũ marĩa marathĩtwo nĩ Bibilia, niĩ nĩ ndĩmonete na maitho maya makwa, na ngona ũndũ ũyũ nĩguo warathĩtwo kana wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, atĩ rĩrĩa mũkona ũna na ũna na ũna, mũkamenya gũka kwa Mũrũ wa Mũndũ kwĩ hakuhĩ. Rĩrĩa mũkona maũndũ maya na maya na maya, mũkamenya gũka kwa Mũrũ wa Mũndũ kwĩ hakuhĩ. Niĩ Jesu ũrĩa thomaga ũhoro wake, ndoĩ ihinda rĩa gũka gwa Ithe. Araika arĩa me igũrũ matiũĩ ihinda rĩa gũka kwa Ngai. Matiũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa thomaga ũhoro wake na ũrĩa thomete maandĩko, niĩ nũmagĩrĩra maandĩko. Angĩkorwo acio matiũĩ-rĩ, niĩ ndĩ ta ũmenye. Ona ingĩkorwo ndĩ mũnabii mũnene wa ihinda rĩrĩ-rĩ, kaĩ ingĩgĩkĩra mũrũ wa Ngai? Ona itangĩgĩthĩgĩrĩria gũkuhĩrĩria araika arĩa marĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndiũĩ mũthenya wa gũka kwa Jesu Kristo. But signs and wonders, maũndũ marĩa mothe Bibilia ĩrathĩte rĩ, niĩ ndaniĩ ndĩ mũira wamo, nĩ ndĩmonete. Ũguo ngamenya gũka gwake nĩ gũkuhĩrĩirie. No ndigũkwĩra nĩ rũciũ kana nĩ oke kana angĩrokire ira aracererwo. Rĩu tũtigĩtie kwĩrwo nĩ okire na tũtimenye. Ti no menye oigire agoka ta mũici. Arokire na andũ matinamenya. Na andũ makahingicwo biũ. Atĩ nĩ ũronire mũndũ wahiũka ũguo mbere yaku na gĩtambaya kĩirũ? Akĩrĩria ũcio. Tigai matũhũhũ, thomai kiugo ũrĩa gĩtariĩ. Na hunjia mũtige kũ mislead andũ a Ngai. Mũkĩheanaga date. Jesu gũka nĩ egũka. Na tondũ na inyuĩ mwĩna matũ ma kũigua na mũtiraigua, mwĩna maitho ma kuona na mũtirona, na mũtirataũkwo na mũtirĩ na ũkuũku wa kiugo kĩa Ngai, atĩ mũnabii arĩmenyekaga nĩ mũnabii ũnabii wake wahinga. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa Ngai amenyekaga na maũndũ marĩa araria. Maũndũ me kũraihu mũno magoka na makahĩtũka, makahĩtũka, makahĩtũka. Bwana asifiwe sana. Ti ndĩmwĩre ũmũthĩ ũyũ atĩ nĩ ndarĩrio nĩ Ngai atĩ nĩ ngũthamaka, ngũtuĩka mũthamaki wa bũrũri, na tiguo wĩra ũrĩa Ngai ahete. Niĩ Ngai ahete wĩra wa ũhunjia. Gwacoka gwakinya hĩndĩ ĩyo ngoiga Ngai witũ akinyagĩria rũciaro irathimo rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Kũrĩ mwana wa mũthiririmo wakwa ũgathana, hĩndĩ ĩyo nĩ mũgagĩkorwo kuo. Tigai maheni na mũtige kũgarũra kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Kũgatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũkeheria kana ũrĩa ũkongerera. Ũrĩa ũkeheria kairia ka i kana gakururo ga t. Nĩ kweherio makeherio muoyo-inĩ na arĩa angĩ mongererwo matũhũhũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kaĩ itũhũhũ rĩrĩ rĩkinyĩrĩire thĩ mwathani. Ngai ndũigue tha tondũ wĩtagwo Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra. Nĩ ndacokia kĩũria gĩaku. Niĩ ndirĩ ndĩti njũĩ na appointment ĩrĩa ndĩnayo na mwathani nĩ gũthoma kiugo gĩake o mũthenya ndĩmwetereire noka nĩ ngũmũtaũkwo. Ndirabatara gwĩkwo introduction nĩ mũndũ harĩ Jesu. Onawe ndũgetĩkĩre gwĩkwo introduction harĩ mũndũ ya gũka kwa mwathani kana ya mwathani. Atĩ wĩrwo nĩ mũndũ nĩ wakĩona Jesu nĩ oka ekũ ũyũ. Onawe ũgakorwo ũmuonete. Haiya ũyũ nĩ mũthamaki na gũtirĩ ritho nginya rĩrĩa rĩ mbĩrĩra. Ona arĩa magakorwo mamocarĩ marĩa manene na magoro. Agĩũka tondũ no gũgakorwo na andũ marĩ mabirinji-inĩ. Ritho rĩu no rĩkamuona riuge ũrĩa nĩ mwathani. No ũcio ti mũthenya wa ithako nĩ mũthenya wa itua nda. Bwana asifiwe sana. Ikara wetereire mwathani. No ti ũikare wetereire Ngai wa bishop waku, apostle waku, ti apostle oiga nĩ oiga. Nĩ tũkwehera ũrimũ-inĩ wa ũmũndũ. Rekei tũingĩrie system itũ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kwerwo ũũ rĩ, ũkarora ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Na tondũ nĩ muonete tũgĩcindana nakĩo, nĩ muonete haiya ibuku rĩa Luka rĩkĩhinga, atĩ mũthuri nĩ agakorwo na anake atano, atatũ makararie erĩ na erĩ makararie atatũ. Bwana asifiwe sana. Amba ũtige kũrora kwanyu mũciĩ, ona rora nginya thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. No kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa mahingithagia ũrathi. Mũtungatĩri nĩ agakorwo na anake atano mamũrĩte. Erĩ makamũkararia na atatũ magakararania. Tondũ nĩ maandĩko. Ndũgakue ngoro tondũ wa maandĩko maya. Na niĩ Ngai nĩ andeithagia na akahe kũiganĩra tondũ ndĩrethomera maandĩko. Bwana asifiwe sana. No rĩu thĩna nĩ ũngĩaga ũtaũku na ũkuũku. Ũngĩaga ũtaũku na ũkuũku rĩ, Ngai no atũiguĩrĩire tha. Ngai atũhe ũgĩ na ũmenyo. Kĩũria kĩu gĩaku ndinacokia na maandĩko, no ũguo ndoiga nĩ ndoiga. Na ũguo nĩguo niĩ njĩtĩkĩtie, na ndikũrũmĩrĩra Ngai ĩyo yanyu mũrenda nũmĩrĩre. Ndĩroririo nĩ mũndũ atĩ ndĩraga kwĩra andũ Jesũ mũthenya ũrĩa aroka nĩkĩ. Na kwao nĩ merĩtwo. Icio nĩ ngai cia mĩrikomo. Nĩ ngai cia macera macetorofu iria ciarĩtie ũhoro wacio nĩ mũrũ wa ithe witũ Jeremia. Mabali macitarothu. Na macio ndikĩmainamagĩrĩra niĩ. By the way ngoragwo ndĩ very fresh. Kwanja ũkĩgweta ũhoro wa Ngai ngoragwo ndĩ very fresh and very sharp. Hallelujah. Na ngakorwo thagathagĩte maandĩko harĩa ngũgũthomera. Onawe nĩ wega ũkoragwo wĩ very fresh and very sharp wĩra-inĩ wa baba, ti maũndũ-inĩ ma thĩ, wĩra-inĩ wa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Danieli 2:8, Nake mũthamaki agĩgĩcoka akĩmera atĩrĩ, Rĩu ndĩ kũmenya na ma atĩ mwendete kũraiharaihia ihinda. Nĩ mwaraiharaihirie ihinda andũ a Ngai, nĩ mwathomire handũ haha? Tondũ nĩ mũkũmenya atĩ ũguo njugire nĩ njugire. Tũmwendete kũraiharaihia ihinda. Tondũ nĩ mũkũmenya atĩ ũguo njugire nĩ njugire. Ĩno nĩ spirit ya dictatorship ta ĩrĩa ĩkuo. Ti mũndũ wendaga, nĩ roho. Haya, tareke tũingĩre raini ya kenda ĩ, tũthome tuge atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, haha ndĩrenda wambe wone spirit ya wathani ĩ igũrũ mũno. Na rĩrĩ, mũngĩaga kũnyumbũrĩra kĩroto kĩu, na mũmenyithie ũtaũri wakĩo-rĩ, ituĩro rĩanyu no rĩmwe. Tondũ-rĩ, mwĩhaarĩirie mũũheenie na ciugo thũku, nĩguo mũnjarĩrie nacio. Mũira wa mahinda makaagarũrwo, nĩ kaba mũnjĩre kĩroto kĩu, nĩguo menye atĩ mwahota kũnyonia ũtaũri wakĩo o naguo. Mũira wa mahinda makagarũrwo. Ihinda rĩaku rĩgarũrwo. Andũ anyu matigĩrĩire wathiĩ kuona mũthamaki. No ũgarũrĩrwo ihinda wakinya harĩ mũthamaki. Metĩrwo kĩimba. Tondũ haha merirwo nĩ megũtemengwo. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũira wa mahinda magarũrwo nĩ tondũ mũthamaki nĩ arona kũrĩ ũndũ Ngai aharĩrĩirie gwĩka. Atĩ nĩ kaba mũnjĩre kĩroto kĩu nĩguo menye atĩ mwahota kũnyonia ũtaũri wakĩo o naguo. Ta reke ngũcokerere rĩngĩ raini ya kenda. Na rĩrĩ, Mũngĩaga kũnyumbũrĩra kĩroto kĩu, na mũmenyithie ũtaũri wakĩo-rĩ, ituĩro rĩanyu no rĩmwe, tondũ-rĩ, mwĩhaarĩirie mũũheenie na ciugo thũku nĩguo mũnjarĩrie nacio. Mũira wa mahinda makaagarũrwo, Haleluya! Nĩ kaba mũnjĩre kĩroto kĩu. Nĩguo menye atĩ mwahota kũnyonia ũtaũri wakĩo o naguo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nũũ wĩna ũtaũri wa kĩroto gĩkĩ kĩa mũthamaki ũyũ? Angĩkorwo gĩakwa nĩ kĩrarema-rĩ, nũũ ũngĩ ũngĩhota? Nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũngĩhota gũtaũra kĩroto gĩaku wega. Ũgĩ ũrĩa ũheanĩirwo igũrũ, ũcio no ataũre kĩroto gĩaku wega. Ũmenyo ũrĩa ũheanĩirwo igũrũ, ũcio no ataũre kĩroto gĩaku wega. Kĩroto gĩaku kĩu ũrotete nĩ kĩrĩkũ? Kĩroto gĩkĩ mũthamaki ũyũ arotete nĩ kĩrĩkũ? Githĩ tũtirĩ ihinda-inĩ rĩa kuga ũrĩa tũrenda? Tũrĩ thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri. Na tũrĩ atirĩrĩri bũrũri. Kĩheo kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli aheirwo nĩ kĩa ihinda ta rĩrĩ na gĩkũhonokia bũrũri wothe. Kĩheo. Ũtaũku wa maũndũ ũrĩa Danieli aheirwo nĩ wa ihinda ta rĩrĩ na mũnyite wega, no nĩ ũkũhonokia bũrũri wothe. Na nĩ tũtwaranĩte na inyuĩ wega na ngathiĩ ndĩmũrutĩte na ngamwĩra tiga kũhoera thũ ciaku ũru. Andũ arĩa mahoyagĩra andũ ũru nĩ diviners, divination spirit, ĩkoragwo ĩ njũru mũno. Na nĩyo yambararagia ngai cia nguo, ngai cia itambaya, ngai, ngai nyingĩ. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ kĩndũ matatuaga Ngai. No ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũgũtua Ngai. Mwathani ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ũmenyo ũrĩa Danieli ahetwo nĩ wa ihinda ta rĩrĩ rĩa marakara ma mũthamaki. Ũtaũku ũrĩa Danieli ahetwo nĩ wa ihinda ta rĩrĩ rĩa mathũgũta ma mũthamaki. Na ũgĩ ũyũ ndũheanĩirwo wabici, ũgĩ ũyũ ndũheanĩirwo ma university, ũgĩ ũyũ ndũheanĩirwo makolenji-inĩ, ũgĩ ũyũ ũheanĩirwo igũrũ. Rĩu nĩ ũgĩ wa igũrũ ũrabatarania, nĩ ũgĩ wa kũheanĩrwo matu-inĩ ũrabatarania, ti ũgĩ wa mabuku. Ibuku rĩrĩa rĩngĩheana ũgĩ warĩo nĩ rĩrĩ, ibuku itheru rĩa Ngai witũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningĩ andũ nĩ megwĩtungumania makĩĩtaga atirĩrĩri bũrũri, makiugaga woi Jehova raini itũ nĩ ithuĩ atirĩrĩri bũrũri, nĩ thengiũ nĩ gũtũ confirm. Nĩ thĩna wenda kuona maũndũ ma mĩnyonyo na carakaci thĩinĩ wa rĩtwa-inĩ rĩrĩa atirĩrĩri bũrũri, nĩ ũkũrĩona, nĩ ũkũmĩona, nĩ ũkuona mĩnyonyo kũu gatagatĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. No rĩrĩ ti ihinda rĩa mĩnyonyo, rĩrĩ ti ihinda rĩa sarakasi, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ũũgĩ na ũtaũku wa maũndũ na ũtaũri wa iroto na cioneki, nĩgetha ũtharie njata ya mũthamaki ũyũ ũgwĩtwo Nebukadinezari. Na ndiranyita kana nĩ mũranyita andũ a Ngai, na rikorwo mwataũkwo. Na ona wanyita ndũkanyandĩkĩre hau atĩ ũrĩa wanyita. Kwĩ mbara mwĩrũithagia itarĩ ho. Ndũkanetue kĩmenyi. Nĩ tũĩ nĩ ũĩ. Uga ĩĩ nĩ ndanyita. Ũũgĩ na ũtaũku ũyũ waheirwo mũrũ wa ithe witũ Danieli ũkũhonokia nginya andũ arĩa aganu. Ago aya na Akalidei aya na aragũri aya mathiĩte kwĩ mũthamaki, aya wa Kadabra wa Kadabra aya, mekũhonokio nĩ ũũgĩ wa Ngai, mekũhonokio nĩ ũmenyo wa Ngai witũ, mekũhonokio nĩ ũtugi wa Ngai ũyũ. To no kiugo kĩmwe tu, no ihoya rĩmwe tu, no ihinda rĩmwe tu, Danieli arũgamia mũndũ wa Ngai, thĩ yothe kũmenyeke Danieli nĩ mũndũ wa Ngai. Kiugo gĩkĩ na ũtaũku ũyũ Danieli ahetwo gĩkũinainia spirit ya dictatorship ya mũthamaki Nebukadinezari. Ũyũ Ngai ndacenjagia. Na tondũ we Ngai ũhũthagĩra hiũ iria nduhu nĩgetha wĩgocithie, no nyende ũhũthĩre ta rũhiũ rũrũ rũtuhu. No nyende ũhũthĩre kĩgongona gĩkĩ ta rũhiũ rũrũ rũtuhu nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie tondũ wĩtagwo Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mũthamaki no arathũgũta ona no ara insist atĩ mũngĩaga kũnyumbũrĩra kĩroto kĩu na mũmenyithie ũtaũri wakĩo rĩ, ituĩro rĩanyu no rĩmwe. Na nĩ ma ituĩro rĩanyu no rĩmwe tondũ harĩa rũgongo ekugĩte nĩ mũgũtemengwo. Na hena gũthiũrũrũka kwa mahinda kũrathiũrũrũka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Andũ aya ũmenye nĩ mambĩrĩirie thiomi cia gĩcuriata. Mũthamaki akĩona ĩno nĩ mĩnyonyo na ĩno nĩ carakaci. Bwana asifiwe sana. Nake akĩrũgama wega arenda kũmenya kĩroto kĩrĩa arotete na ũtaũri wakĩo. Ndagarũrũkire. Ndainainirio nĩ mĩnyonyo ĩno ya Asuriata. Ndainainirio nĩ rũthiomi rwa Asuriata. Ndamakire ta ũrĩa we wanainainio. Ta ũrĩa we wanathũngũthio ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio. Ũkainaina ũkagarũra matua maku. Ngai ndũkanareke kĩgongona gĩkĩ kĩgarũre matua makĩo na marĩa nduĩte. Mwathani wa athani atwathanĩre na atũhithe kĩgongona gĩkĩ. Na hithe mũno tondũ nĩ matua tũtuĩte ma gũtungatĩra Ngai na thĩ ĩno nĩ ĩkuona na nĩ ĩkũigua na nĩ ĩkũmenya atĩ kwĩna Ngai matu-inĩ wĩkaga maũndũ manene. Bwana asifiwe sana. Tareke na ndũkoime mĩtambo-inĩ, ndũkoime mĩtambo-inĩ, twĩkĩrĩrwo rwĩmbo mbara nĩ nene ndĩ rũgendo-inĩ. Sara ta twĩkĩrĩre rwĩmbo rũu. Ũrũthikĩrĩrie ũikarĩte thĩ. Nĩwe twetereire Sara ũtwĩkĩrĩre mbara nĩ nene ndĩ rũgendo-inĩ. Mbara nĩ nene ndĩ rũgendo-inĩ nĩ kwĩhokete Ngai wakwa njĩrĩgĩrĩire mũthenya mwerũ wa kũhurũka kwa arĩa atheru ngakena mũno gĩkeno kĩingĩ ndaima mwĩrĩ-inĩ hotanĩte ndamenya wega mbara cia mwĩrĩ na ndeto cia andũ nĩ ciathira rũgendo rũrũ ndirĩ na mwaro kana gĩkeno ndĩ mbara-inĩ na niĩ nĩnjũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ mwathani mathĩna mothe na mbara ciothe nĩnjũĩ wega ndahotana mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana. Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio ndũkanerigwo nawe rigwo hingo ya igai nĩũkarĩra mũthenya mwerũ ciatwetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki wethe kĩrato na ũnene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ ga kĩrĩma mwĩrorerei maũthĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahotana he mwathani mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu igũrũ. Rũrĩrĩ ikona ũtheru andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cionokio magĩtua cira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩakehoca na ũhonokio nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki nao araika marigicĩire makĩhuhaga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Mwathani arogocwo. Mbara ĩno nĩ yaritũhire mũno. Ya mũthamaki kũ dictate ũrĩa arenda gũikare guo. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩkũnyihia hinya wa ũthamaki wa Nebukadinesaru tiga ũũgĩ wa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ gĩkũhonokia athuri aya na atumia aya, na ndiũĩ kana nĩ harĩ atumia, na matige kũraiharaihia ihinda tondũ nĩ merirwo nĩ megũtemengwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgũtharia mwĩtĩo ũyũ wothe wa mũthamaki na dictatorship ũyũ wothe wake to ũmenyo ũrĩa Ngai aheanĩte kĩrĩ kĩheo, to ũtaũku wa mathaithana ũrĩa Ngai aheanĩte. Ariũ na arĩ Ithe witũ, ta rora maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ nĩ gũtuo tuĩtwo ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, na ithanwa rĩ nĩ kanyamũ kaigana ũguo ona nĩ kanini, no ũrerwo atĩrĩrĩ, ta reke ngwĩre, mũhũthĩri wa ithanwa rĩ nĩ mũtirĩrĩri bũrũri, nĩ mũrĩmi mũnyinyi, tondũ andũ arĩa mena hinya rĩ makĩrĩ na macini cia gũtema mĩtĩ, andũ arĩa mena ũhoti rĩ makĩrĩ na matingatinga ma gũtema mĩtĩ, no gathanwa gaka nĩko karerwo atĩrĩrĩ atĩ gakang'aũrania mbarathi na mũmĩhaici. Mbarathi rĩ ikuaga nene na thamaki, na nĩ ũtuĩrwo ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, no ndũrĩ ũreĩtĩkia. Ũramba kũrora guka wanyu arĩ kĩ, ũgakora ona ndoĩkaine gatagatĩ-inĩ ga athuri a mĩtaa na nyumba kumi, ona ndarĩ cibũ handũ. Ũkarigwo ũngĩng'aũrania ũthamaki atĩa we gathanwa kanini. Ngai ũyũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai ũyũ nĩ agũteithie kwĩmenya na gwĩtaũkwo, na ũmenye kĩrĩa ũrenda. Azipenazi nĩ amenyaga kĩrĩa arenda, nĩ ataũkagwo nĩ kĩrĩa arenda, nĩ ataũkagwo nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ arenda. Mũthamaki nake nĩ arataũkwo nĩ kĩrĩa arenda, na ndarenda counterfeit ya raini ya Jehova, na nĩ aramenya andũ aya mena mĩnyonyo, anajua andũ aya nĩ kũraiharaihia mararaihia ũhoro makiuga mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene. Nake nĩ aingĩrwo nĩ roho wa dictatorship, na nĩ ahĩtĩra andũ a Ngai noiga nĩ ekũmatemenga. Mekwaga gũtemengwo nĩkĩ? Nĩ tondũ wa Danieli mũndũ mũthingu wa Ngai, na nĩ tondũ wa kĩheo kĩrĩa Ngai aheire Danieli. Ũguo kĩheo gĩakwa, kĩheo gĩaku no kĩhonokie bũrũri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kĩheo gĩaku, kĩheo gĩakwa no kĩhonokie bũrũri. Kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Danieli 2 laini ya 9. Na rĩrĩ, mũngĩaga kũnyumbũrĩra kĩroto kĩu na mũmenyithie ũtaũri wakĩo rĩ, ituĩro rĩanyu no rĩmwe, tondũ rĩ mwĩharĩirie mũhenie na ciugo thũku nĩguo mũnjarĩrie nacio. Mũira wa mahinda makagarũrwo, nĩ kaba mũnjĩre kĩroto kĩu nĩguo menye atĩ mwahota kũnyonia ũtaũri wakĩo o naguo. Kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũyũ aromũrathima na mwĩke wega. Tũririkane mũthenya wa Friday nĩguo tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mahoya maitũ ma bũrũri, na nĩ tũtwaranĩte wega na Ngai witũ, nĩ tũtwaranĩte wega na mwene ũhoti. Rekei twĩnyihĩrie Ngai, rekei twambararie Ngai. Ũmenye ũtuĩtwo mũtirĩrĩri bũrũri, na mũtirĩrĩri bũrũri nĩ magongona marĩa mamũkagĩrwo nĩ Jehova Ngai, nakuo gũcokia kwa igongona nĩ thĩ ĩgwatha igũrũ, nĩ igũrũ rĩgwatha thĩ, nayo thĩ ĩgũcarie nĩ ũndũ wa irathimo cia ũthamaki wa thĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mũtinde na thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai. Na tũthiĩ na mbere na mahoya tũrĩkĩrĩrie wega. Rekei tũhoe. Nĩ ndagũtĩa we mwene ũhoti. Nĩ ndagũtĩa we mwene thayũ. Ti itherũ wĩ Ngai. Nĩwe ũtũtuĩte atirĩrĩri bũrũri. Ngai tũgitĩre na ũtũmenyerere na ũtũteithie tũtikagwe kĩgeranio na kĩmwe gĩa atirĩrĩri bũrũri, nĩgetha ũtwĩhokere kĩrĩa ũrenda gũtwĩhokera mũhuro ũyũ wa riũa. Nĩ njĩtĩkĩtie ũguo Ngai. Nĩ tũrĩrĩte mĩaka mĩingĩ, nĩ tũthĩnĩkĩte mĩaka mĩingĩ, nĩ twagĩte financial breakthrough mĩaka mĩingĩ, nĩ twagĩte hinya mĩaka mĩingĩ. Githĩ tũbĩragĩra o ũhoro-inĩ wa magongona ma atirĩrĩri bũrũri? Ngai tũteithie. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie. Wĩgocithie Ngai. Jehova tũririkane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe mehokekaga na icunjĩ cia ikũmi, igũrũ rĩa andũ arĩa othe mehokekaga na mĩhothi ya kwĩyendera, igũrũ rĩa andũ arĩa maheanaga indo ciao na ngoro theru na meciria matheru. We wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ tũkwĩrana mathaa ma hwaĩ-inĩ na Friday no tũkĩrĩ hamwe na rũciũ tũrĩ o hamwe Jambo Radio. Kĩũngano gitũ no kĩa mweri mũgwanja mweri inyanya gũka ũguo na Ngai nĩ egũtũteithia. Bye bye, God bless you. Andũ acio akwa, o acio metanagio na rĩĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia mahoe, o na marongorie ũthiũ wakwa, na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩngaigua ndĩ o kũu igũrũ, na nĩngohanĩra mehia mao, o naguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki 1 mweri wa 8 Theophilus Church Njetha-inĩ nĩ ĩragwĩtĩra mahoya ma o mweri, kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthiri, tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩ thengio nĩ kũririkana anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ kuohora andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũgitĩra andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũmaririkana. Nĩ thengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na ma na roho. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici. Ciũmbe ici ikaina na ikoiga, ti itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũũru ũrĩa ũkoragwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio, tũiguĩrĩre tha. Makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo, tũiguĩrĩre tha. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Wĩtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ, arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũũtherie na thakame ya Jesu Kristo, oroho tũhoe Ngai akorwo akũũhonia. Nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Nao arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru, rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa roho mũtheru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru. Oroho tũkorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ, thamaki wa roho na mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop John Gĩthiri. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka, ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twoiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ, tondũ ithuĩ tũrĩ akuĩra mũtharaba igũrũ. Ta rora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa 8 kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩyo Shilo, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Theophilus TV.